Oguo bado mambo iko bado. Acio nĩ hĩndĩ ũndũ ũrambĩrĩria bado. Nĩ no tene. Uwe mũndũ ũtakũhĩtithio. Ona kũrĩa kũhĩtithio nĩ gũikaranga. Angĩkĩhĩtithio. Tondũ tũkũnina mwaka tũtarĩ na deputy. No tũnine kũringana na ciro cio gũtwara. Ohana. Tũrĩ Christmas tũtarĩ deputy. Hey, Christmas mũkũrĩa. Ona New Year. Ni. Karigĩrĩrio mĩeri ĩrĩ yatigara. Tondũ 1st of November nĩ Friday. Tondũ rĩu ici musara nĩ rĩu mũndũ ararĩ wake ndĩrũria nĩ ũndũ wa Kidigiro mĩa bado no minister. No me kugo cio nĩ ararĩa wa. Nĩ ararĩa wa minister. Naguo wa DP. Icio nĩ ũitĩka nĩ kũhe wothe kana ndũĩ ta governors jua wahagũrwo heagwo nuthu. Oh really? Wahota ciro kana yo ciothe. Wanahotana. Wahotana. Wabora nĩ agereithio. Wabora nĩ ũũ. Wana ũrĩa athiaga. Wabora na makĩgĩa impeachment. Marora nao kwa. Wabora rĩ ona gwĩciria deputy nĩ gũkorwo acereire Wabora. Nĩ boro notes. Wĩkaga atĩa. Na kawĩra rĩu ũguo nĩ gũkorwo magĩtwara no. Kawĩra. Rĩu tondũ actually rĩu magĩkorwo magĩcera na kawĩra. Na rĩu wakĩricũ. Wakĩricũ sato nĩ ndakinyire ndanathiĩkĩria. Matiekire kũmwarĩria waugire threeshold ndiakinyire akomwĩkinyire. Ũguo rĩu nĩ kawĩra no. Kawĩra rĩu na DP. Nĩ atĩa gwathire. Na baba yao nake gwathire atĩa. Baba yao rĩu kĩrĩa rĩu baba yao rĩ nĩ graduate. Nĩ aigũrũ wao. Tondũ baba yao nĩ akĩhagũrire. Baba ndiahagũrire. Rĩu aya nĩ hĩndĩ me mũno. Intermediary. Baba yao nĩ advance. Baba yao nĩ advance. Nĩ ndamũrire kanitha. Mena sonko. Acio nĩ advanced. Ona sonko nĩ wakwa. Ona sonko yahagũrirwo. Yahagũrirwo. Bũrũri witũ yoneire. Ona sonko yoneire ũritũ mũnene tondũ nginya kwĩhĩtithio wa Kananu kwokire na ihenya mũno. Nĩ tũgĩkĩra tũna governor na Kananu Nairobi. Kananu nĩ atuĩkĩte governor Nairobi. Kuo na gwĩtara magavana wa Nairobi. Ũgatara Kananu. Tondũ nake arĩ governor Nairobi. Andũ matakona kũndũ gwa kũhagũra na andũ a Mombatha. Andũ a Mombatha ndĩigua ona mena ngukumio icio. No thĩna wakira kĩrĩma. Thĩna gũkũ rĩ. Thĩna gũkũ rĩ. Thĩna wakira kĩrĩma. Na gwĩciria nĩ he bata andũ mecokanagĩrĩrie. Tondũ ũrĩa mũraingata atongoria na ihenya ti kuga nĩguo mũkuona services. Rĩu icio ti MCAs. Icio nĩ MCAs. Icio ti MC ũrakĩarĩria rĩ. Na ona orokero ikara thĩ maria na bae amatagi na ikaje wega na MCAs aramenyire atĩrĩrĩ Kiambu kurutagwo nĩ mwĩruti ngũruta rĩu ũbatana tondũ akĩanjia tamu ĩno rĩ it was really tough. Amuthuri ũcio Murang'a nĩ kũtarĩ ndaigua kĩrĩa no Murang'a marauga maũndũ nĩ meciria mwĩ sawa Murang'a mwĩ sawa na Murang'a ndwe mangĩethaka no mandĩkĩrwo marũa no le wapenda akĩarĩ wa therũ abira wale wa therũ na ngoma au kwĩra ngoma gũkũ guy anyway utatiri sometimes it's really funny no tukiuga atia gutiri tukuga no nginya tutete no tukoiga kihoto no nginya githika true niguo utiri undu ungi riu ri tugeterera gũgĩikara tukumera hwaini tugukorwo tumenyete nete kurathi mundu gwitung'ang'a na kĩrĩkĩtie gũgĩkinya ngapuguo ndararĩ masehemu nĩ arambĩte gũthiaga travel ndio tukani koria gĩthweri tugakoigwa atotofia tatwambia tuthie kũrĩa wakira tuilase Kiswahili sanifu tuilase tabiri wa hali ya anga na hewa nini bana nini hewa bodi akioirira wewe ni anga ama ni hewa mbogo zote mbili -1 gani? Utabiri wa hali ya umesema nini? Gwata Francis sawa, yoelera.
ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengerio nĩ nyene nĩ tondũ wa gũtwenda mũno kũrĩa atwendete na tũkana nĩgetha tũkũmenyera bũrũri wathiĩ na mbere na gũkĩgario na ngũraga mũndũ mwathiagĩrwo gũtukanga kũrĩ na gĩtĩo nyita itemi tũgĩtirithania haha na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto ici na njĩra njithĩranu makĩria nĩ tondũ ngwĩraga nake nĩ mũhĩgĩrĩru ũhoro-inĩ wa maũndũ ta maya na nĩ mwandĩki onake wa ndeto ici tũthomaga ngathĩti-inĩ na ũguo nĩ wega tũkĩgĩe na ũmenyo kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ naguo makĩria kũhoyagwo mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũratoga ti kũrĩa gũtarĩ na nginya gatoo. Karibu sana. Asante sana. Haro waku? Wega muno. Wago haro wa mwaki ndarikana na tene twaubĩkaga. Koguo to mwaka ũthiĩ kũũkĩria andũ kĩroko. No ũhũthĩre kĩrĩa atue heka ũgĩ kau kahũthagĩrwo. Ũkaubĩka wega na rũcinĩ ũgakorwo mwaki ũrĩ okuo. Tũthiĩ na mbere rĩu. Ndona we na ndũrĩ waira. Wĩna experience. Korwo atĩa nĩkĩo tũtete ũguo? Nĩ pole mũno nĩ gũgũte. Na njambe njuge nĩ sorry nĩ gũcererwo. Ndahanyũkania na riũa ndirega gũthiĩ biũ tene ndoka nayo ũmũthĩ. Ndarĩ gũthoma mwena wa Embu. Tũretĩtwo nĩ ndikũrĩa nĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩire cukuru ici ciĩtagwo TVET. Nĩ tũrarĩ gũthomithio ũhoro wa kũrũgamĩrĩra macukuru mau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩkĩo itokire mũthenya wa gatatũ. No ndakwĩroreire mwarĩ nau. Manyidai Mansoro. Ndo rĩrĩa hana mbogo ya nduĩki. Na kaũndũ kau ndionire kega na ngĩigua sorry mũno. Nĩ twakĩaranĩirie koguo nĩ understand tondũ pole ndirĩtĩrega maingĩ. Kwana atĩa na kũu mwarĩ? Nĩ kwarĩ kwega mũno na nĩ twarutire maũndũ maingĩ na ũhoro tu wa ũtongoria ona kuona ũrĩa andũ makũrĩtie matũũra mao. Itũũra rĩa Embu nĩ rĩkũrĩte wega mũno na tiga ũtendete kumagara. Nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ he kanũĩ getagwo Kapingazi ndathiĩte hau he mũndũ wakĩte kamũkawa kega mũno. Kapingazi ũngĩenda rĩu tũthiĩ tũrĩe indo ciaku nĩ njũĩ we wendete gacai no tume haha tũthiĩ tũnyue cai na tũcoke. Ĩni tũthiĩ tũrĩe gacai na tũrĩe kanyamari gachoma. Kau no kandware nako. Exactly. Niĩ ndaugire indo ithatũ ndigatiga. Ona ndagĩtarĩ nĩ tũrĩkanĩire nake na nĩ ndima advisor. Gũtarĩ iria nyama na ũkĩ. Ikara kĩmbibiria. Ndeithia mwĩroreri. Ũmũthĩ ndĩrenda kũgeithia athuri erĩ. Ngeithie mũndũ wĩtagwo Anthony Kimani. Ĩyo nĩ mong'a yakwa ĩkũrĩa mwena wa Naikuru. Na nĩ marĩrĩtwa maceaga na mũthuri. He mũthuri twacemanirie nake mwena wa Kabati kũrĩa wahĩtũka Thika etagwo Mr. Kirori nake ndĩmũgeithie. Njoke ngeithie ciana iria ciothe cirekire kĩgeranio gĩkĩ gĩa KAPSEA. Ngwĩciria mararĩkirie mũthenya wa ira. Ĩtigo kana mararĩkia ũmũthĩ? So tũmere magĩe na mahinda mega na Ngai amonekanĩre nĩgetha mahote gũthiĩ the next step ikinya rĩu rĩngĩ. Na mwĩroreri wothe witũ harĩa ũrĩ geithĩka na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ kwĩragwo ya mũndũ ũmwe ithiagĩrwo gũtuka. Wena zako takire gũtuku na warĩ wiki. Itherũ akiwa ndathire ta nduĩki. Acio nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa gwathire mũthenya ũcio tondũ ndirarikania rũcinĩ. Ndirarikania rũcinĩ. Agatha tũkire ngathĩti-inĩ citũ. Twambie na ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ĩno ya People Daily tũthiĩ harĩa gatagatĩ. He mũtu wa mũrima mũndũ gwĩtwo Rigiji. Na tũrakĩrwo atĩ Rigiji hangs on thin thread. Na tũgakĩrwo atĩ jaji kana acirithania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo magĩtuithania kana conservatory orders iria cigirĩtie Kindiki akorwo akĩhĩtithio nĩ igũkorwo ikĩeherio kana aca. Nĩ mũthenya mũnene tondũ onokorwo maciria mau nĩ maingĩ kwĩna makĩria ma macira 30. Ũcira ũcio marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ tofauti. No mathiĩte mamwe makanyitithanio magatiga macira ta 4 kana 5. Kũngĩtuĩka atĩ rĩu ũmũthĩ majaji nĩ mekuga watho ũcio oigĩte atĩ to mũhaka Kindiki aapishwo atĩ nĩ ũkweherio. Ngwĩciria na mũthenya wa rũciũ
ona kana no muthi mathaa kenda asa watho ugite between dainya nĩ thinacara dainyanya rĩu mangĩkiuga nĩ thaya maratue thaa inyanya koguo rĩu mũthenya wa rũciũ no thirikari ĩngĩenda no yapicie mũndũ wao mangĩrara na thuti ũmũthĩ Kindiki ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya kana watho ũcio yani weherio Kindiki ehĩtithio cira ũgĩthiaga na mbere tondũ rĩu rĩ conservatory order nĩ yakuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndakehĩtithio jaji akiuga rĩu no ehĩtithio macira maya mangĩ no magwĩkenia no ngĩrora andũ nĩ manjĩtie kũnoga nĩmo tondũ ũhoro ũngĩgucia mũno rĩ nĩ ũkinyaga andũ makanoga thĩa rĩu kaba marĩkanĩtie na ũhoro ũcio okorwo nĩ maramũikia nja mamũikie arĩa marakĩmwendete magĩthiaga hamwe na arĩa megũgĩtigwo thirikari-inĩ rĩ magĩtwarithie thirikari tũcemanie 2027 aya naniĩ ngũkiuga atĩa nĩ tũkuothera tuone ndeto ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ ũrehete thĩna mũno ndĩonia mawakiri makiuga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri no wĩikare ũtarĩ nginya na president kana deputy president bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na mũnene wa bũrũri no mwaka gũkorwo kwĩna president nĩwe chief executive wa thirikari for 60 days okorwo hena vice president tondũ watho ugĩte atĩ rĩu watho ugĩte atĩrĩrĩ agĩkorwo hena ithenya mwena thikũ 60 rĩa kũhinga ithenya rĩu no ti kuga atĩ no mũikare mũtarĩ president he mũndũ gũkorwo koguo for 60 days ke watho no gũikara gũtarĩ president no rĩu rĩ deputy rĩ no ũgathiĩ atuĩke president na andũ memenyerere mũno tondũ no gũthiĩ ũguo mũkore mwĩna president na deputy ũtarĩ mũthure na rĩu menyera rĩu hau taĩtwambe tũthiĩ ngathĩti-inĩ nĩ ũtio ndauga no matemo mohoro aya thĩinĩ wa karatathi ka namba inya ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio makĩria igũrũ rĩgiĩ acirithania a mwena wa Rigiji na acirithania mwena wa mbunge na mwena wa thirikari arĩa marakĩenda Rigiji akorwo akĩinũka na arĩa marakĩenda Kindiki akorwo akĩhĩtithio kũrĩ o tene no nao mwena wa Rigiji acirithania ao makauga aca gũtirĩ na ihenya na kũiga ihenya maraigire ihenya inene riunaga gĩkwa ihara no mũndũ aingatĩtwo na kĩhoto rĩ nĩ akoragwo hehega ndeto ici cia gũtwarwo mburuguto rĩ ta mũithikiri wa kũiya rĩ hatirĩ bata bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto rĩ ndacokaga kaĩ mũtangĩmũcirithia kahora ĩni ta rĩu ndĩronire makĩenda kũima mũirĩtu ũrarĩ ho ndagĩka 5 ngarigwo arũme othe mebangĩte haha rĩ gũtirĩ mũndũ raimwo kanya ga kwĩyaria no hoka mũirĩtu wa Kindiki akanjia kwĩrwo ĩhĩ we tũtiramenya umĩte mwena ũrĩkũ ũkona nginya mena wĩirano na nĩ mũirĩtu mũnini mwĩthĩ no tũthuri tũũ tũkorwo tũroka hau na mĩkwanjũ na mũndũ enda ndagĩka 30 nĩ araheo nĩ macire na kĩhoto na matige ihenya nĩgetha andũ monage atĩrĩrĩ ona mũndũ ũyũ okorwo nĩ aikirio nja rĩ nĩ watho nĩ warũmĩrĩirwo uguo no gũtokuga kĩhoto gĩkiune tũcio ũgetetwo no getetwo uguo getetwo nĩ tondũ toguo wakiuga mũingatwo na kĩhoto ndarĩ acoka nĩ ho kwĩna we nĩ igwa yo nĩ gũkũ kwanyu kwĩnago nĩ niĩ ndoka ihenya nĩ gũcerera Kameme mbambĩte kwambatĩra nĩtũcagagĩra gũthika namba ĩmwe tũthiĩ harĩa rũgongo harĩa rũgongo mararia ũhoro wĩgiĩ term extension na ambunge tũrerwo Ruto MPs nĩ marakorirwo makĩaria mũgambo igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa kuongerera itĩna rĩa wathani mĩaka kuma mĩaka 5 nginya 7 na marakorirwo makiuga atĩ makĩhĩta gũkorwo makĩgũithia bill ĩyo ingĩkorwo nĩ gũtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly na ũhoro ũcio ti ũhoro mwega ndeto ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio no rĩu kũringana na tũronire ma MP rĩ mahota kwaria ũndũ ũmwe mũthenya na ũtukũ tondũ twakĩrire magĩikia kura ũtukũ rĩ mahota gũikia kura na njĩra ĩngĩ tondũ rĩu ground nĩ nathiĩ cenjetie angĩkorwo andũ ti akenu rĩ ma MP nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ kũrĩ andũ kũmera rĩu tuongerere kahinda na magĩkorwo mena 2,000 na ndĩraiguire ũkĩrwo ũguo mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ na nditimũrano magĩkinya 2,000 to moka kũgĩa referendum na nĩ ũkuona magikinya 2/3 na nĩ ũkuona rĩu nĩ kuga nĩ tũkũgonyerwo kũrĩa mũno
Ni na riu ucio ti horo mwega ona hanini. Na no urehe githagathago thiini wa bururi na maundu mau mahota guthii mathukitie ona wathani. Koguo hatire bata wa andu kuuga ati ni merenda gucenjia katiba meyongere kahinda karia mahetwo ni muingi ni mahuthire ko thiini wa bururi wa America ri mena githurano mweri 5 ri president aheo miaka 4 waruta wira mwega ri ukongererwo ngina Rugo wakenda kwihe mugwanja acoke waiga ati ni aruta wira mwega mongerere ngi mugwanja na ukibuthira hau na ciana cia atumia no iraciarwo ni irenda gwathana towe wiki kari mundu mwe kari mbogo atire bata wa maundu mau ucio ni wira witagwo wira wa giko ni matigana ndeto icio ni maririe ndeto ingi macukuru ndirigure mukiuga macukuru matihetwo mbia mutakiri miaka iri ni athira hatire bara ihutitio na karami gutire maguya ti thuku riu ri bata wa gutinda mukiuga ate mwongerwo mahinda ri mutiambe maute wira na maria maheo na mongerwo mahinda angi kwa samarari orokuo tondu tariu thirikari ino ikuo ri yari okuo exactly riu kosa ni continuation no ikugire miaka 50 ni maruta wira ndagika iria cieho matige ona mubira wathakagwo ndagika 90 ndungiuga ati riu ati uri thakagwo ndagika 180 nigetha tuingirie mbao tineo thikana ko kwina extra time apara ni mahure mubira uria watho wa mubira ugite aya haria kienda turoni horo igie capture capture ru turari horo igie grade 6 na ni grade 6 ni grade 6 riu nio mangire icio ni ciana cia miaka 12 uguo 13 hau nio marari president UKCSE riu KCP riu ni rathirire KCP riu ona mwaka uyu turorete ri andu magahe kingi kigoka kia JSS ngadira riu gegeko no kiuri kia grade 9 kia grade 9 riu kiugetwo tha ari ndirariro ni kuriganirwo ndiharikanirwo ko ni hetwo nginya ritwa riu ri kiu ni kio gegeko mwaka turorete ngucia mwaka turorete gwakona igerani ithatu kiu kia grade 6 kia grade 9 na kia form 4 riu thina uria wiho munene ri to ni ndina mwana wa grade 9 ri mabuku mau ma grade 9 matire mararutwo riu tutuye ciana cigathoma mabuku mariku wa keri kwina macukuru matari na irathi cia kwa accommodate ciana ici tondu aikwa cukuru anyu nakinyite kirathi gia 8 ri mwiro riu ni muguthi kinya kirathi gia 9 ri no na ciana no iraingira wanu na ciana ciria cirariti no iguthie grade 9 riu he macukuru me kugia na thina wa gukorwo ati matire na irathi cia kuigana cia kuhota gukorwo na arutwo acio riu hau hahota gukorwo hena thina ni meciria uria crisis ndetho yatuga crisis uria gutangikirwo mena mieri iri nitukuona kana nimegũkorwo maka matikethire kia form 1 no riu ri aikorwo grade 9 ni primary ri ũgĩtwara mwana cukuru ĩngĩ te ya secondary twarĩ na debate ĩyo kana junior secondary primary kana ĩkorwo ĩ secondary no ni harito riu nĩ mahe andũ ũtheri tene nĩgetha andũ mahote kwĩbanga no turoga twatigia mĩeri ĩrĩ ĩni no kai marari uguo na ĩkorwo nĩ mũgũikia mũndũ nja na ũtukũ ũmwe rĩ ona irathi no mwake na mĩeri ĩrĩ irathi nĩ ũgĩa kuona gĩkĩ atĩ ndakĩrĩke ĩni mũragĩkirie mũndũ na ũtukũ ũmwe thikũ ĩmwe na mũgotha ũngĩ na thikũ igĩrĩ maũndũ marĩa maracenjetie nĩ maingĩ mũno aya tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ nginya karatathi ka namba 6 na ndũrĩ mũhoreri counties to wait longer for cash as legislators hago rĩu rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha nĩ hena thĩna hĩndĩ ĩrĩa finance bill yaregirwo rĩ na gũtuĩka ndĩkũhĩtũkio rĩ mbeca iria kaunti yereirwo bilioni 400 rĩ makĩrwo rĩu tondũ mũingĩ nĩ wakĩrega nyamũ ĩno rĩ nĩ tũramwĩtia bilioni 20 kuma harĩ mbeca iria twamonete na makiuga ĩhĩ ithuĩ kĩrĩa mwatwĩrĩire no mũgũtũne no kĩo rĩu rĩ watho ũcio ũgĩthiĩ mbunge makĩnyihia ũratwarwo senate senate nĩyo ĩtetagĩra county senate ĩrarega rĩu maraugire atĩrĩ mbeca iria mwereire ma gavana rĩ no cio mũkũmanengera rĩu tondũ nĩ mararemwo nĩ kũiguithania rĩ marathondeka kamĩtĩ andũ anini kuma senate na andũ anini kuma mbunge mathi marĩrĩrie maiguithanĩrie nĩgetha cira ũcio ũcokio mbunge hĩtũkio na ũtware senate ũhĩtũkio nĩgetha kũmenyeke kana nĩ thiri ĩite kana nĩ 4 koguo marahĩtanĩria 20 billion na 20 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ nyingĩ no rĩu nacoka wĩtĩkĩra mbeca nyingĩ mũno ndĩmanengere no rĩu maraiga atĩrĩrĩ o ũguo ithuĩ twaimirwo mbia finance bill yagwa rĩ ona ithuĩ noguo tũkũmũima ũkĩrora ndĩ twĩno mbũgua rĩ ti mweri wa
10 atuye kuri turaikiriria mweri 10 na budget yake ko hitoke mweri 6 uguri kuga counties ni raici ni cina thina muingi muno makiri muno ona kira riu gikumateithia ri no ye finance bill ya 2023 ni raregetwo na muthenya wa ira Supreme Court ni raugire nyamu ni njaga kiu nikio gikumateithia tondu no mahote kuhuthira watho ucio wa 2023 kuhitukia maundu ma budget na county cinayo mbia no korwo ndina hitukio ri thina ucio ngirari munene makiria na ni ungiona riu uthiite uguo ri umenye misara aruti a wira thirikari ni gucererwo especially thirikari cia county okorwo ni service delivery ni gutuika affected ni undu wa gukorwo ati mbeca icio itiroka na wingi uria wagiriire na kahinda karia kagiriire ni kosa mbeca ku delay ya kurekereria mbeca ni yako injuru muno na ni tari no kuona mandagitari mekwanjia kurehe thina tondu magicerwo musara ni kuona manja kuga matiguthi wira arimu ona kira maguna ni korwo especially arimu anathari ni gukorwo cukuru ni hinge na korwo cukuru ni hinge ni kuona makianjia kumira bara makiuga ti arihe ndetono ni rorwo tondu thirikari ici nĩ igĩrĩ neno yokire na mbia nene rĩ nĩ gĩikũrũkie kũrĩa thirikari cia matũũra exactly nĩgetha mathĩna marĩa mekuo at least magĩthirathire gũtirĩ senator avotire kwehererio mbia icio tondu riu wira wa maseneta ri ni gutetera county riu matingĩtĩkĩra tondu riu mekũrio atiriri wira wanyu wa kikatiba makoragwo na mawira merĩ maseneta wira wa ku impeach president kana deputy na gutetera devolution magitetere devolution ni wega tulihe karungo iyo ni page ireko hau kienda Kiambu senator alatia for abolition of representative political positions ugu ni kugatea aroiga atiriri at members of parliament makoretwo me redundant and ineffective mehe ugaroiga na ni akoruga gicriticize large number ya abunge na kurera kuri kiuga atiriri andu aya ni aingi muno makiria na matirakorwo magithikiriria muingi senator ena maruru ni murakaru tondu riu ri mundu wake ni araikirio nja riu araiga atiriri wira urutagwo ni ma MP ri no urutwo nginya MCA no urutwo ni maseneta kana ma MCA koguo tungiheria group yake kia andu aya ri MCA wake no MCA no riu ri watho ta ucio ri ni ukubatara gucenjia katiba na katiba ni rabatara referendum so no kurakara arakarite tondu ma MP ni marekire uru tondu macirire cira biu matari na kihoto na mari nginya gutironekania na matiahũthĩrire tombo ũrĩa kwagĩrĩire so ngwĩciria nĩ marakara mau maratũma ari ũguo no bunge yao nĩ makoma okay no support karungu ona ukondi kuga meherio theri we need to do something tũratwaragia nawe haha ũhoro wĩragwo boundary review nĩma na tũkiuga IBC nĩ ĩthondekwo nigetha boundaries cituĩke reviewed nigetha tumenye tũgũkorwo na constituency cigana ũcio nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ IBC wakuga kana ciĩga cia mbunge nĩ icigo cia mbunge nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ kana cigũkorwo ciĩ nini rĩu tũngĩ twaragia na gũtirĩ ya IBC rĩ no wĩra wa tũhũ tũraruta na ĩkorwo kĩrĩa ndeto ya kũhũra DP no menye DP ti mũndũ soft nĩ iratwarithio na thikũ igĩrĩ rĩ nĩkĩ ya kabisha za IBC ikaragwo tondũ hatirĩ na wendi mwega na cira ũcio nĩ ũrarĩ igoti-inĩ na maraheo mathaa 48 macokere gĩthurano na matinacokera tondũ kwarĩ na ngarari between andũ a Wiper na andũ a ciama ici ingĩ nyinyi cia Azimio matiiguithanagia menda Kalonzo endaga madamu wetagwo Kokimuli na ciama ici ingĩ nyinyi ciendaga mũndũ ũngĩ cira ũcio wathiĩ igoti-inĩ rĩ ona ũratuirwo Thursday ĩyo ĩrathirire rĩ igoti rĩkiuga macokere gĩthurano within 48 hours riu nĩ mena wiki matirĩ macokera bũrũri no ũritũ na ngai aya ndeto ici hinyia karatathi ka namba 6 ciĩgemaine na rĩendekithia rĩa seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa kũrĩa aragĩkorirwo nginya agĩtĩtĩrithia ũrĩa makorirwo makinengererio mbeca nowe akĩrega na nĩgetha makorwo kana senators makorwo makĩhagũra deputy president alisema pesa ilikuwa kwa wingi ndia kwĩra haha mũndũ akĩigua kĩnunuho kĩambia gĩtimumaga nĩkĩo mamwĩkirie nja oi endirio thendi aya ona matiendaga kũigua
nginya makaiga onako ndegũka rĩ onako rĩ gũkwara kwari nĩ athiĩ tũkũhĩtũkia watho tũmũgitigatĩte nginya gũkũ aya tũkĩrĩrwo hau twarie cia thendi no wega ngũririkanie nĩ ngũkũne mbeca ndagĩka 20 ciũkĩte mbia iria ũkũnengererio nĩ ĩno nĩ mwarĩ wa ng'ethe kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe na icio ithano o box ĩna kĩndũ na no wĩhotanĩre ciringi ngiri 500 nĩ star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe o gũcagũra box ĩmwe harĩ ithano gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ no wĩhotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 ngwĩragwo tamerithĩtie ũcio nake ndarĩ atiga kũhanda kana tikana mamugwanja mũndũ ũgĩtwo ng'ang'a ndĩrona andũ magĩtheta nĩ tondũ wa thibitarĩ tarĩu andũ a kũrĩa Kiambu Kisii sorry kũrĩa mwena wa Kisii nĩ marakarĩte mũno aikari nĩ tondũ wa motungata kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ naguo marega gwĩkwo nginya mogarũrũku na nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩretwo service delivery ya gĩkĩro kĩa igũrũ kũratuĩka thibitarĩ ũyũ nĩ ũkoretwo wa kũiguĩrwo tha na rĩu no kwanza mbia cingĩaga thĩinĩ wa kaunti rĩ mathibitarĩ marĩa makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ kaunti no mũhaka mangĩkorwo mena thĩna tondũ rĩu matigũkorwo na mbia cia kũgũra ndawa na cia kũrĩha arigitani koguo hau no gũkorwo hena thĩna mũnene ũcoke ũririkane chief ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire andũ aingĩ marathiĩ thibitarĩ makerwo ambao thi wendie mbũri ũke ũrĩhe kaci rĩu mũndũ ũtarĩ na mbũri ya kwendia rĩ nona nĩ egũthĩnĩka rĩu hau hena thĩna mũno tondũ program ĩyo ya NHIF ndĩraruta wĩra thirikari cia kaunti itirĩ na mbia arabu gwakorwo kwĩna mismanagement rĩu hau nĩ hegũkorwo hena hakĩrehe thĩna na ũririkane kaunti nyingĩ rĩ matihotaga gwĩka bajeti wega ya ndawa mekaga mbeca nyinyi cia ndawa gũkinya gatagatĩ ka mwaka rĩ budget yakorwo nĩ ĩthirire na ndawa nĩ ithirire rĩu andũ aingĩ a kaunti nĩ macokete kũremwo nĩ kũbajeti ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo makĩhota kũrũgamĩrĩra maũndũ ma thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũndũ thibitarĩ nĩ gũkorwo kĩheo mũstari wa mbere gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria na nĩkĩo wonaga thikũ ici andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ cia kanitha tondũ thibitarĩ cia kanitha nĩ irũgamagĩrĩrwo wega itirĩ ungumania na okorwo nĩ ndawa nĩ ũkwandĩkĩrwo ndawa ĩrĩa yo na nĩ ũkũheo kũmĩona o kũu mũndũ nderagwo atĩkĩra bara ũthiĩ na ndagĩtarĩ anga matirĩ thoni eremendagia ndawa kĩra bara ũthiĩ ũrie chemist ya Kamau ngĩmwĩra ndagĩtarĩ wa gũtũma nĩ ũkwenderia wega ndawa icio nyingĩ ikoragwo cirutĩtwo thibitarĩ cia mũingĩ bũrũri witũ rĩ nĩ wega ngwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo gũtwarwo Embu kũu tũrarĩ mathiĩ magathomithio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra indo cia mũingĩ tondũ andũ matikoragwo mena integrity ĩtagwata na Gĩkũyũ ũigĩrĩrĩku andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩaga ũigĩrĩrĩku nĩ ũru mũno makĩria especially kwa sababu wabici-inĩ ya mũingĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation tondũ na mathaa maya marehĩka tietagĩrĩra mũthamaki nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrekirwo na nĩ ũrakĩonania ũrĩa kambuni ici cia kũheana ũtungata wa thimũ makoretwo magĩkĩrutania wĩra na birithi gũkorwo magĩtũthikĩrĩria na kũnyitithia andũ na gũturakũra kĩ na kĩ andũ makanyitwo na makaga na makora ndeto ĩno rĩ no ĩthiĩte na mbere na gũkĩrara kandũ aingĩ ona kũrĩa ũyũ Megi wa White rĩ Kosa nĩ ambassador wa kũrĩa wa kuma Amerika wa Amerika ũrĩa wĩ gũkũ wa Amerika gũkũ nĩ araugire gũtiagĩrĩire tondũ rĩu nĩ twahĩtũkire watho wĩtagwo Data Protection Act na watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ namba yaku ya thimũ ũtaheane kana any other information ĩkwĩgiĩ ũtaheane ndagĩrĩirwo nĩ kũheo mũndũ ũngĩ no rĩu kambuni ici cirathiĩ cikerwo nĩ borithi nĩ twetha maina wa kĩhumo makamwĩra mwenda kũmenya harĩa arĩ nĩ ũru mũno magathiĩ system-inĩ ciao akamwĩra DSM ona mena ng'ania nĩ thimũ nĩ cionanagwo ũrĩa ciĩbangĩte na nagithe ũtigũkũhĩtia mũno nĩ kũhĩtia tondũ wa rĩrĩ wa mbere thigari cikĩenda gũkwetha rĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ungumania magĩrĩirwo gũthiĩ igoti-inĩ maige atĩrĩrĩ twĩna cira na mũndũ ũyũ nĩ tũheo warrant
tuthi gwake tumukore no riu ndeto ici cia gutinda kiuga riu thaa ici eko ningirire kirabu matiagĩrĩirwo matiagĩrĩirwo no rĩu rĩ tondũ thirikari ĩno rĩmwe rĩrĩa rathiĩ ũguo ĩkagĩa na guoya rĩ nĩmarathiĩ makoria mũndũ ũyũ tondũ nĩararirie ũru mũno TV-inĩ rĩ tũngĩmũnyita atĩa ũgoka ũkahurio ta ngĩmahiũ na gũtiagĩrĩire mũndũ kũhurio wagĩrĩirwo borithi yoka ĩgakwĩra niĩ njĩtagwo Njoroge no moka mekunĩkĩte we matiagĩrĩirwo gũkũhuria kana makũnyitagĩre jamu-inĩ hatirĩ bata nĩ moke wabici kana moke gwaku mũciĩ kana makwĩre twĩna bata nawe wĩrehe borithi nĩ makũigua matingĩigua tondũ kwĩragwo ngũkũ yake gũkua ona ngĩringĩrio biribiri nĩ ta mũkui ũyũ mũkui rĩ ndaiguaga ciĩgamba nĩma thengia ũrĩa andũ marathiĩ ona twateta atĩa ona andũ macomplaini atĩa no ũrĩ ona kwaca wateta mũno ũkĩrũmĩrĩrwo ta rĩu marathire maranyita mũrata wakwa etagwo Mwangi marathiĩ gwake thaa ĩmwe cia ũtukũ cia rũcinĩ ona ndokĩrĩte akamũhuria ciana ciĩ hau cikĩonaga ona handũ ha mamwĩre kahora Mwangi ĩkĩra nguo tũthi nawe borithi mwana nĩ ũrathiaga kũmwethera burana makĩmũragia inyuĩ nĩ inyuĩ matirenda nginya kũmeranĩra borithi magoka na ngari ĩtarĩ namba na twĩragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ yake rĩu no ngĩũrio Mwangi akuo nĩ ngari namba cigana macoka maramũraria therũ rũcinĩ maramwĩra ainũke na githĩ DP ndanegenete mũno atĩ kwĩhĩndĩ oetwo gĩthemba kĩu na akiuga matigeka ũguo exactly no rĩu nĩaragĩkirio nja rĩu ũcio nĩwe waranĩire ciĩranĩro aya angĩ matieranĩire aheria athengie kĩoho gĩkĩ atigirio ha thirikari nakĩo no kwaria ma biũ biũ rĩ thigari nĩciagĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania tondũ ũguo mareka ti kĩhoto okorwo nĩ ũkwenda kũnyita mũndũ tũma mũthigari wĩna uniform ũthiĩ gwake ũmwe tuoka gũkũgĩra twĩna cira ũyũ na ũyũ na ũyũ na mũthigari oke na namba nĩgetha kũngĩgĩa na cira atĩrĩrĩ mũthigari ũcio wamũgĩrire rĩ nĩagĩkĩrĩte namba haha gĩthũri-inĩ no rĩu oka wĩkĩrĩte mask haha na nginya ngacibũ na gwetera mũndũ jamu-inĩ na rĩu hĩndĩ andũ marĩ tondũ andũ no makararia mauge atĩrĩrĩ we nũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Macharia Gaithũ anyitĩtwo rĩ no amenya nĩwe wetwarĩte borithi akaiga atĩrĩrĩ ndĩraigua nĩ mũranjetha no tiwe wethagwo akĩrwo we nĩwe Gaithũ akĩoywo ihenya agĩikio mbuti ya probox ũkarigwo mũndũ ũyũ e borithi thĩinĩ na nĩwe wetwara mũramuoya mũkĩmũhũraga matekena na nĩ mũthuri mũniaru mũramũtwara kwĩ nĩ borithi rĩu rĩ mwana wake rĩ atigĩtwo agĩthaka na thimũ ona ũrĩa ithe arekwo rĩ akĩhũra mbica na agĩtũmĩra andũ othe korwo mwana ndarĩ ho rĩ tũtingĩamenyire ũhoro wa Macharia Gaithũ no menye aranyitirwo borithi na nĩwe ugĩte ndĩraigua nĩ mũretha arabu thũ ciathũka makaigana tiwe tũrethaga nĩ Francis Gaithũ aca nĩ mathondeke matige ndeto icio ti njega atĩrĩrĩ no ndũĩ mũndũ ũkũranaga ndũthũkaga ndũgũ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard sawa ahĩtũkĩra hwa ndahĩtũkĩra ihenya tondũ ndĩrona hena ndeto ĩrĩa ndĩrona ndaigua no ahutie ũhoro wĩgiĩ Finance Act 2023 ndamĩona harĩa kĩanda na nĩ ũngĩahutia ũhoro wa arimũ nĩ marathire kũgoma na ndĩrona ona nĩyo ndĩrona haha thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard tũgĩthiĩ ho ndona ũhoro wĩgiĩ Gachagua goes after Kindiki na ndona haha rĩ ndeto ya Gachagua nĩyo ĩkĩrĩirwo igũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard tondũ mũthenya nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi kana mbere mwe you are out atĩ DP told as he goes for Ruto na tugakĩrwo atĩ mwena wa wĩtagwo mwena wa thitango mwena wa kũ-impeachana acio thaa ici nĩo ma-defendant mwena wa thitango nĩ Rigathĩ rĩu mwena wa thitango rĩu inyuĩ mwĩ mũciĩ mainũkire acio ũtukũ kura ĩyo yekirio thaa thita ya ithano na nĩ ndĩrona ngĩnyitania na ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ ndĩrakĩona na ũguo mwena wa deputy president nĩ ũroiga mũndũ gwĩtwo Kindiki ti mũmemba wa kĩama ni na
no nginya ko imwe bakia ningire umenya horo we na kiriga ri although tugiwa ati ni komaria kana tikiri he mundu witagwo registrar etagwo ani ndiritu mutumia mwega muno registrar niwe wagirwo ni kurio na ndagirwo ni kwario ni mwandikani agirwo kurio ni mundu urandikwo ta rorera list-ini yaku kana nie ndi mumemba wa kiama kia UDA no anyita no ikorwo we muthirikari ndwagirwo gukorwo we kiama-ini no anyita tondu we wi muthirikari automatically kidiki ningire ona tuge anini akiuga atiriri we mumemba irire irwa no ri ma MP maoka makerwo na ndirathire kwa registrar aranjira mundu ni mwega ndirathi kwa EACC mundu ndaiyite ndirathi kwa ABC ndirerwo ekwo nikiruga kihoto na nikio wathugite thiko 60 tari uri tene andu ni maretagwo ma CS okero ni wenda gutuika CS witagwo atia wina kibandi wina maratathi maku utonga waku igana atia aya na matirenda kuona kindu kina ritho matirenda kumenya kana arathua kana uria mamwire kana ogwa hana aya ri ndagika ichi ni pesa haya nitwire kiririe ana hendo kindu kina ria raika kana etikirite kana ria retikira twiru no heo wira toguo uria mamora hiro wira ararega etagwo ate mutumia uria warugamite seneta guku uriko mutumia urahiro wira mena Margaret Wanjiru yarera president ni rekene mu riu na kindi kindari aria na gutire mundu wi haria ri thaici ko na kihigirwo ruri unogitwa githomo na turerwo githomo thino ma university ni kirakorirwo gigithara kuwa muthenya wa ira tamakane marigire miro yao thiringi tondu riu ri irekanire ria maheirwo ni ministry ya githomo ri itiahingirio na mere twatirire cokai wira thutha wa thikũ 14 rĩ tũgũkorwo tũthondekete maũndũ cigĩthira 14 cigĩthira 30 rĩu maraugire mũtigũtũkua ũguo mũrenda gũtũkua na rĩu menya university mena thĩna mũingĩ mũno kwĩna ciana nyingĩ mũno citarahota gũthiĩ cukuru tondũ wa nyamũ ĩno yetagwo band mararehirwo band imwe ciana ikaremwo nĩ gũthoma na nĩ tũraririe ũhoro ũcio kũu tũrarĩ Embu na ũhoro ũcio nĩ ũrehete thĩna mũno ũcokere gũtuĩke arimũ ni magoma okona University of Nairobi vice chancellor ni araikirio nja okona Moi University ni haru ni gukuhingwira hingo riu ni tuthukitie sector ya githomo na ni tukumiagithia kiene tungiha ukorwo tutari na wigiririku mwega na utongoria uria wagiriire riu ri okuhutia tu tondu mathaa makwa ni mathira turu ati who wanted HR guru Ayeko dead orocio wina kiriga mundu anyitirwo migwate agithiete guteithia journalist guthika nyina akiuma mathiko niguo anyitirwo na aranyitirwo mwiri wake wohetwo maguru moko ahuritwo akarutwo maitho agakonorwo maniuru nake acoka gaikio ruwi na riu ri no wega kumenya niki kirathire na mbere koguo tutingihota kwaririria tondu gutiri na wira no borithi ni ciagirwo ni kuruta wira ucio aya riu ri uiguga kana thi mukau ri umenye na tondu ni nitaraigua ngwiciria ri umenye riu mathaa ni mathiru tamere matigo matithie thai muthikiriria wakwa ugie na mahinda mega Ngai amurathima haria inyuothe muri na mutigakue mwihoko ni ithu twari kuo na no ithuĩ tũrĩ o kuo ithuĩ twĩ kuo na gũkũ ti kwa rũgĩtetire mũkamũgeni hau nĩho tũgũkinya nĩ tondũ wa mahinda rĩrĩa rĩtuĩtagĩra mũthamaki na nigetha tuingire thiini wa kayo ka ruriri no nini agukurehera mbeca 3,600 magana nicio nyingi muno ngihotana gwithokera star 317 hash kire gatagata ciringi 17 ngiri imwe cagura box imwe ari 5 na nigetha ukorwo kihotanira kimathika kia ngiri 500 star 317 hash kire gatagata ciringi 17 ngiri imwe cagura box iria igugukenia hau no ihotanire mbeca box ikiri na mbeca tugomba gwikirirwo hanini tugicokereria tuke tuterithie kana tuthie na mbere na reti Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya.
Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631 #.